Ngatho cia mwanya mũrori wa Castro Media na ngũnyite ũgeni nĩguo ngũmenyithie marĩa marethiũra thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria. Niĩ ngetwo Nelly Ndenjwa. Ndeto iria tũramũkĩra kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndeto cia kĩeha cia mũini ũmwe ũĩkaine na nyĩmbo cia kũgoca mwathani ũĩkaine ta Regina wa anga nĩwe na nĩwe Regina Mũthoga. Andĩkĩte ndũmĩrĩri ya kĩeha ya gũkorwo akĩgerera ihinda iritũ kuma rĩrĩa mwana wake akorirwo akĩhurũka mĩaka 12 mĩhetũku. Akerethera akauga atĩ kumagia mwana wake akorwo akĩhurũka nĩ akoretwo agereire ihinda iritũ nĩ ũndũ wa mbĩrĩra ya mwana wake. Andĩkĩte atĩ ĩ rĩu Ngai ngwĩka atĩa niĩ? Honia ngoro yakwa Ngai ndagũthaitha, ririkanaga kega kawega kanini ndanagwĩka ũgĩkena ũnyũmĩrĩrie na hote kũrera twana tũtũ tũngĩ. My kid Ann Sharon Rũgũrũ, twagũthikire mĩaka 12 mĩhetũku na nĩndagĩra mahĩndĩ maku ngagũthike rĩngĩ kũndũ kũngĩ thutha waku kũregwo kũrĩa ũrathikĩtwo. Rĩu reke roho waku na mahĩndĩ mahurũke thayũ. Kana gakwa, continue resting in peace till we meet again. Agakĩerethera atĩ nĩ arakorirwo hihi akĩrwo kana akĩendekana akorwo akĩruta mbĩrĩra ya kairĩtu gake karĩa kahurũkire mĩaka 12 mĩhetũku nĩko Ann Sharon kũrĩa hihi agĩkoretwo gathikĩte. Na tũngĩcoka na thutha kũrĩ mweri wa Oktoba nĩ akorirwo hihi akĩandĩka ndũmĩrĩri ĩngĩ ya kĩeha akĩandĩka akiuga atĩ it's almost 5 years since nĩkĩ ũnjũragia na my mom mũtumia wa ndigwa, na akĩandĩka maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria 3:1-2, Jehova nganĩria mũndũ ũyũ nĩ mũmenyithie maũndũ marĩa hĩtũkĩire nĩ maingĩ ma na meruo, ndĩ gĩcinga we mwene Jehova ũtharĩte mwaki-inĩ. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri akorirwo akĩrekereria mwaka ũyũ thutha wake gũkorwo o bado akĩgerera ihinda iritũ. Na thĩinĩ wa post ya mũthenya wa ũmũthĩ andũ nĩ makoretwo mamũtũmĩire pole nyingĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Winrose Wangũi akamwĩra akauga, "Jesus Christ, why all this? Regina, may the peace supply with you his peace that surpasses human understanding. Allow me to mention this: the nĩ gĩthiũrũri na maũru kana mawega mathiũrũrũkaga magagũcokerera o we. Ruo rũrũ Ngai we mwene arokũrĩhĩria." Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Winrose Wangũi. Nake Evangelist Mercy Nũngari akandĩka atĩ mwathani coka rĩu, is it about land or what is this now? Why, why, where are the elders? Where is the church to this extent? Despite of the differences, this is wrong. Kururumura akiroda, I feel for the other children. The act can affect them badly. Urgent counseling needed. The hatred is another level. Hugs, mama, it is well." Ĩyo kana acio nĩ andũ amwe arĩa magĩkorwo hihi makĩ react thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa Regina agĩkorwo akĩrekereria igũrũ rĩa mwana wake ũrĩa wahurũkire mĩaka 12 mĩhetũku. Na kũrĩ mweri wa June tarĩki 27 nĩ akorirwo akĩandĩka bado ndũmĩrĩri ĩkoniĩ mwana ũyũ na akiuga atĩ, "You still in my heart. Continue resting in peace, my lovely kid Ann Sharon Ruguru. I still love you na huwezi sahaulika. Your name and image is still fresh in my mind. Love." Ũguo nĩguo akorirwo akĩandĩka ndũmĩrĩri kuonania atĩ nĩma nĩ akoretwo hihi endete mwana ũyũ na ngoro yake yothe, ona thengia gũkorwo akĩhurũka na gũkorwo akĩgerera ihinda iritũ. Kũrĩ mweri wa ĩna mweri 12 bado nĩ akorirwo akĩandĩka ndũmĩrĩri nditũ na ndũmĩrĩri ĩrĩ na kĩeha igũrũ bado rĩrĩ mwana ũyũ, akiuga atĩ, "It's now 12 years since you left us, a day like this, an exact time like this. After laying in a hospital bed for almost 2 years, Kenyatta National Hospital for one whole year and at Outspan Hospital for 6 months. After leaving home at Lamuria. I thought you had recovered and you were to stay with us for good, but little did I know you had come to tell your family goodbye. You rested in peace on my arms in a hospital bed as the doctors tried to find your veins, and as I wiped your last tears and told you my last words that your God is with you always. I was filled with so much pain in my heart and I could not believe my eyes. To deal with that trauma, after 1 year, I gave birth to a daughter and named her after you, and now she is in class 7. I am now filled with the pain again, because after resting in peace, after arresting you in peace with the church, AIPCA Lamuria, together with Ven Archdeacon Muhoro and other pastors. Now, sometime last year, there were people who abolished and destroyed your grave, and I pray that all those who were involved in doing that, direct or indirect, may God forgive them. But you're still in my mind, in our heart, and we cannot forget about you. May you continue resting in peace, my daughter Ann Sharon Ruguru Muthoga, till we meet again. Kairĩtu gakwa, no ngũririkanaga, ndatũire nawe Kenyatta Hospital na ũkĩũmĩrĩria operation 7 cia brain tumor. Ĩno nĩ ndeto ya kĩeha ĩrĩa Regina akorirwo hihi akĩgerera na mwana ũyũ ihinda rĩrĩa akoretwo aikarĩirwo nĩ ndwari, na nĩ eretheire atĩ mbĩrĩra ya mwana ũyũ nĩ yakorirwo hihi ĩgĩthũkangio nĩ andũ arĩa hihi matakĩũĩkaine, na hihi no gũkorwo nĩ arĩa magĩkorwo hihi makĩendeka makĩendekithia atĩ mwana ũyũ akorwo hihi akiumbũrwo na akĩthikwo hihi kũndũ kũngĩ. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri Regina akorwo akĩrekereria kuonania atĩ hihi nĩ akĩgereire ihinda iritũ. Marĩa megũthiĩ na mbere na kũrekererio tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia gũkũ gwitũ o marĩa mothe megũthiĩ na mbere, na tũgakĩrĩkithĩria mũndũ ũgwĩtwo Regina wa Muthoga, Ngai arokĩmũhe thayũ na kũmĩrĩria thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ, hihi agĩkorwo akĩrurumũrwo kĩronda kĩritũ, kĩronda hihi akoretwo ahonetie. Ngai aromũhe thayũ marĩ hamwe na mami wao, na Ngai aromenyerera mamu wao hamwe na bamĩrĩ yao na gũkĩmahe thayũ. Kuma gũkũ gwa Castro Media, ningetwo Nelly Denjwa.